walioko kule Tanzania bara kwa majuma mawili na marihuthagira ngiri 37 o muthenya kana ngiri 37 o muthenya kusomea nidhamu tabia na maadili na dili tokemetake na lugha njema. Wale jamaa wa kutoka Kenya ambao wako hapa runi wa Tanzania marama. Wa Kenya muliopo Tanzania tuambieni. Shilingi 30, shilingi 1037 kila siku mtu atafanyia nini za Kenya kwa sababu za Tanzania ni milioni 15. Rua wa Tanzania ako marauga atiriri. Ile hoteli walioko kule ni wajumbe kutoka Kenya. Wakijua ni ma-MCA watalia. Wale waheshimiwa kutoka Kenya wamekuja hapa kwetu kufundishwa nidhamu. Hawana nidhamu nchini mwao. Wafundishwa tabia na wafundishwa kuongea na wananchi wa kwao. Kila siku mitugo kama ule. Mitugo ni taki. Basic etiquette. Rukwa jaru ona wagiri kwa guthomithio horo wakwa kuhuthira mbia cia muingi. Hadafu kotari hadafu hadafu mundu ni he mandu mangi uthio kiro ucieragwo namo kana ukimenya mundu tari mutugo ndari tari he undu itangikwira ni he undu tangijirania etiguo he undu tutatuga TV ni ona we mwenye thamiri yaku ni rakwira atirire ungikate ungikate andu aya njoroge ri andu aya macoka guku ri andu ebu matikwa andu mamakirire mama kati o mundu araria ngiri 37 o muthenya Kenya no huthire o muthenya ngiri 37 ona ukora ikaraku ona ni tuga rucine ni wanyua cai wa goro muno ndikwenda kuona mukawa uri kunyuaga cai rucine ngiri na 500 breakfast ona twagiriria atiri twagire tuwe na level ya Embu mukawa uri wi gorofio ni basi kana tuge breakfast 500 etiguo na raji otamo haya raji ngiri ni mwachimiwa keto tukete no rwaka hutira ga kana special hwaine ri ari ngiri ingi icio ni ngiri 2,500 ona tukao twi fair akome nyumba ya ngiri 2,500 icio ni ngiri 5 mura wake I mean na ataragithi kundu do you know he mundu Kenya utarihagwo mushara wa ngiri 37 ni mushara wa andu aingi muno ni mushara ungiandika andu kwendu maheo ngiri 8 mweri icio kire mushara wa andu 5 andu 5 no irane o mundu umwe muheshimi wa MC wa Embu agathonio mitugo Tanzania ati na kwaria hindi ya campaign imagine Embu ni gutogu no menyera kungirekire koro Tanzania ko andu aitu matindaga kuria mbia cia muingiri mangirerie train ucio wa Tanzania ucio muthomu muno tangeta kumutrain uhoro wa basic etiquette tumurihire ndege aimio Tanzania kana gakari kare ka Arusha gaka tutagwate tufathi tutorosa aingire karosa tondi kuma ha Arusha oke athie Embu ucio na tungimuriha ciringi ngiri 10 muthenya ri wiki igirire tugo save beca citu na andu aitu acio matarana na mitigo ni mekugira mitigo ha hau ta imagine andu Tanzania uria maroiga ati ile hoteli kuna wajumbe kutoka Kenya ambao hawana adabu wamekuja ona dokuona andu Tanzania mogeta kurugama Embu aikoro kora tuka millionaire ri MCAs Embu marahuthira milioni 20 kuonio mitugo guthomithio mitugo Tanzania nikuo mari thaici na kwaria hadi campaign wanafanywa masaji wakifundishwa tabia amwe no ngithio kore matire mishamanini iyo na tiria mbere kahinda ka mieri 3 marari okuo o mieri 3 mathiaga Tanzania kuonio mitugo o mieri 3 magathi Tanzania Embu eno egakura ri haya tuthie ngari mutigaire njonya gaturia atiriri ready ni twina waithira county ria gathura irimo egutura ithutha county ria gathura andu oge egukorwo e mbere no wetanjira magiakire uguo mahitukie magene mathie no the gutiri ungitira hindi ona ndari konginya na kaundu matakire na mitugo mathiete kuonio mitugo Tigira ngari tuthie ngari ya standard basi tugo kiopane mago kana matigacoka kuo ringi haya gathiti na thesa na ndiratwira atiriri mundu uyu ni he mundu arahurire thimui mundu uyu retwo muragani uyu tondu aretwo Killer Cops last call muragani uyu tondu aretwo Killer Cops last call ni aroraganite ni arahe mundu arahurire no cio arahurire kazi ni yake thimu uri aramurire tutiwe ni tuthi page 14 page 14 ndikane yugete uri aramwirire arahurire kazi ni yake thimu aretwo Benson Ibatu araria na kazi ni yake aracoka thutha ucio aragithie kuri muiretu uyu retwo Karo mendanire na Karo mweri wa kenda meri yo iri kana 3 na Karo endagia kirafu kuria Kagemi na mendana ri ihenya riu nario ndio ndirari ria kiri na aramuigira kirafu marara na kirafu mari eri ru mweri 3 ri mweri 3 ni ri
mweri nyanya nĩ iyo tukuri Baturi Ibatoyo na afitha aria mathia nao Muriongori marikia wira ri commander of the civilian police patrol akirire amundu akindu kamagacamania rucine ira haya Ibaturi thaa nyanya thaa tarandu cia utukuri agithie gwe karo na Ibatoyo ni muthuri wa miaka 53 ti mwanake ni mundu na ni ari na mukana ciana ithatu kogo karo ni ungi ni gakuigwo haya Ibaturi akigithie gwe karo na magithie nyumba yao iria makomborete iharia Kangemi kwina Mountain View Estate ahinga mba iria ndai kwina magikoragwo ni aweri dona athi thaa thita na nduthu thaa mugwanja uguo na sharp cio tuko rithathi igweka ni tukwa gukeira kuraigweka pa marithathi ku haya thaa mugwanja na nduthu nao borithi maroka kuma Kabete maroka marerwo marerwo nao marahura Nairobi area na aria marari haria road block maroka ado intelligence haraka methane na Ibatu kuratuika riu mundu gutwa Ibatu ri ni oragite DJ hindi iyo na mwiri wake wi hau na mundu wendagia migate no itharu ni gundu migate makao mari bara magitwara migate ona kiaguthitwo hau agacoka ningi nake Ibatu angari ona ngoma ciake arona ningi andu eria boda arahura rithathi aramagutha na passenger na pillion he mundu rakuona nduthi mukuwa wa nduthi atagwo pillion thutha ucio ri thaa kenda cio tukuri areratha areyuraga na njira nguhiri tondu aronire riri aronire kiria andu a boda mona andu eria boda ni marathwo ni mundu ri riu maroka na nĩ andũ boda matire itheru Ibatu arahuthiria rithathi 26 rithathi imwe 26 kuraga andu acio andu atano nake mioyo yothe ni rathi ndege muno makwiriire hau na yani marakwiriire hau matare na mahitia mundu ndungira mwanda he's a kind of man you couldn't understand at times a small joke would turn ugly even with his colleagues wala togo tulikana gaitherwa ararakaraga na ni mundu rekwenda ukamenyagirira mundu kamau utariwe mundu gira kaundu wone akira be careful wiciara go kaundu ngena connect team area supportaga ya Manchester ni muraguthirwo akahiukirwo ndio gwara karaga nginya na ndiga joke kaimoka joke imagine page 6 ren mundu gwitwo ukani marariko uria kundu gwitagwo Taita Taveta na ndiona man Gidi kana Gideon Moi akiariria andu kou na marari na Wetangula Mudavadi na Kalonzo Musyoka ni maraikirukite kuria gicua-ini riu ri marerire Deputy President William Ruto atiriri stop crying Ruto tio tidokirira tondu Ruto ni aranegena ati uhoro wa judiciary ati Ruto ni kuononete ni agacindwo ni akahotwo 2022 ni uka riu ni kiorajia ciegwatio thaa ici ni getha gacocera andu nacio ere andu tikuhotwo ere andu ni undu wa uhoro wa judiciary koguo Ruto atutigithie na atigane na judiciary niguo arerirwo ni atongoria kiama gitagwo OKA tondu Ruto ni ara sense defeat and he wants to blame it all the judiciary ucire Kalonzo rera andu guo na gicokeria Ruto tondu Ruto ni erega kuga atiriri kimya kirathirire ati ona ira ngathi cia ira ni raugite ati mundu wothe uranyita mbaru Ruto acokete kwirwo aigua mundu aranyita mbaru Ruto igoti rigoka kana uhoro wa magoti macira maungumania moka makoimbiriire kana maingiriria ru nacio mararumirira Ruto ru mundu witwo Kalonzo arera Ruto wetiga kurira igoti ritireka uguo eriko no ni ukahotwo mararagia mari kuria Taita Taveta na marerire andu acio atiriri ithu tutina bata na migunda yanyu andu a Taita aingere moka kuiya migunda yanyu andu a Taita niguo maraugire Njoroge tini Kalonzo ingirari wa gukuria migunda yanyu no ti kuiya migunda yanyu Kalonzo arauga atiriri nyito ingira igana rimwe toto eko tuete haria President Uhuru Kenyatta ari nituka digazette the Savo East and Savo West National Park to benefit the locals. You cannot digazette natia kuhenia andu ati digazette national nini wa thiko igana rimwe Savo East na Savo West iyo ni ya bururi ti ya roko Savo National Park yes Kalonzo natia kuhenia andu acio na kwa odaracha no urerekire andu tondu iga atiriri county no ikoretwo thutha muno tondu ina resources stay on national parks, minerals na water bodies which will be exploited for the benefits of the locals. No maneirie 5% icio ni ndo cia bururi tiga ni mati ukuhenia andu icio ti ndo cia Taita ni ndo cia bururi wetagwo Kenya Njoroge wa Githĩnji park iyo ni ya Kenya Kalonzo ni atige kuhenia andu acio Merema page 7 taru mauti Kenya ni yanyu acha
kĩrĩma kĩa Mount Kenya ona rũĩ gũtirĩ na water is a natural resource nĩ kũrĩ natural resources natural ti mũndũ thondekete maĩ gũtirĩ mũndũ thondekaga maĩ nĩ citũ ithuothe maĩ nĩ maitũ ithuothe na muheto kanyamu ndonira ga andu mahe 5% tariu no mu negotiate na nyuĩ mũkorwo mwĩ part and parcel ya the community around that resource no resource yo yagire kuguna bũrũri wĩ wothe ti nyuĩ peke yanyu ta mũndũ agĩũka atĩ nĩ agatutinangeria Mount Kĩrĩma no tarĩu rĩ mũndũ wa Nyĩrĩ hau erigarĩtie kĩrĩma kĩa Mount Kenya rĩ no erwo gũtonya gũkũ mũrĩrĩhaga ciringi 200 no mũndũ umire o Kiambu akũrĩha maigana matano no mũndũ umĩte nja wa bũrũri rĩ 2,000 koguo no nginya mu benefit no nĩ ya bũrũri ĩgacoka ndũngĩmĩũni na njĩra nguhĩ ĩgacoka ĩgatuĩka ya andũ thĩinĩ wa thĩ very good koguo nĩ matige kũhenia andũ acio ataita page 7 rĩ Ruto nĩ aroneka ta gwagwĩte nĩ araregete ciama nini no rĩu nĩ araigire ni sawa no ciũke ndirikana mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Kĩnjũrĩ nĩ akoretwo akĩnegena mũno tondũ nĩ ũmwe wa andũ mena ciama rĩrĩa akĩmenya kwĩna ciama nini gũkũ Kĩkũyũ-inĩ ta kĩama gĩa TND kĩa mũrata witũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge kwĩna gĩkĩ kĩa mũndũ gwĩtwo Kĩũnjũrĩ kwĩna gĩa Gabogo kĩretwo Tuji Bebe kwĩna kĩa chama cha kazi kĩa mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Kuria Gĩkũyũ rĩ Gĩkũyũ-inĩ kwĩna ciama 10 cia iria mwena cio ciama nini twamatu Ruto arendaga kĩama gĩake kĩa UDA gĩkorwo nĩkĩo dominant kwage ciama ici ingĩ no rĩu nĩtetĩkĩrĩte mararega Kĩũnjũrĩ ararega raugire atĩrĩrĩ ndũngĩingĩra ngari ya mũhikania ndũngĩingĩra ngari ya mũhikania na we nĩ ithe wa mũirĩtu okay ũrĩ wona ũguo nĩ ndona ũgũthio ũhiki papa wa mũirĩtu akuĩtwo nĩ mũhikania ona mationanaga ritho kwa ritho nĩkĩ inyuĩ mũraingĩra ngari ya mũhikania kamuhana atĩa ithe wa mũirĩtu na mũirĩtu mathiaga kanitha na magũkore kuo mokaga na mũndũ wao magũkore kuo wetereire wetereire mũirĩtu na no makire guo macenjie meciria makwĩre kairĩtu gaka rĩ no rĩu inyuĩ mwĩ ngari-inĩ ĩyo atĩ mũkanirie nao hatirĩ hathĩ ũguo karĩ kangenia mwĩ ngari-inĩ ya mũhikania mũrathi mũkĩaragia na nĩkĩ nĩ ndeto irĩkũ mũraria nake ati sasa uangalie msichana yetu tumekupea niki Gĩkũyũ kaĩ mũkinyĩte ha ndanyita nĩtũthiĩ page 3 tũthiĩ page 3 ti mwĩ ngari-inĩ ya mũhikania tũthiĩ page 3 na ndaracĩti tũthiĩ page 3 aya page 3 rĩ twacoka thutha bũrũri wa Kenya rĩ nithuĩ tũhũthagĩra WhatsApp kana application ĩtagwo WhatsApp thĩinĩ wa thĩ na njĩra ĩrĩa nene mũno tondũ gĩcunjĩ kĩa 97% kana 97 harĩ nĩ tuge a Kenya othe makoragwo WhatsApp-inĩ nĩguo aingĩ tiga mami witũ haya rĩu gũkũ kwa WhatsApp nĩ kwagĩra Kamau tondũ na kũratuĩka atĩ ũndũ nĩ gũteithia itharia Eguandiketwo igweta mbethikiririe this enhances the privacy of users although some fear it might increase immoral behaviors tini ndaniga chigo ciakwa ciaka tondu riri Kamau WhatsApp nĩ ĩrarehe kaũndũ kerũ WhatsApp nĩ ĩrarehe kaũndũ kerũ thimũ-inĩ kana thĩinĩ wa ũndũ ũngĩhũthĩra thimũ yaku na WhatsApp wa mbere thimũ yaku nĩ ĩrĩhotaga kwaga kũiga information ĩrĩa ĩ thimũ-inĩ yaku kwa thutha wa mathaa 24 muthenya ũmwe haya mathaa 24 nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ũkũmĩkĩra ĩna kanyamũ karetwo karitagwo disappearing message nona tene nĩ ĩreragwo tũndũ tũngĩ no haha thĩ nĩ ũgũkora thimũ-inĩ yaku nĩ ĩkoragwo na kanyamũ ka disappearing koguo tarĩu Kamau ingĩgũtũmĩra message rĩ na ndagũtũmĩra kĩmahĩtia rĩ no niĩ njĩkĩrĩte kanyamũ ka disappearing rĩ ona wenda gũikara nayo kanjambia rĩngĩ rĩ angĩkorwo njĩkĩte disappearing after 24 hours ĩkũra nginya thimũ-inĩ yaku na ngowe ndĩkĩrĩte kanyamũ-inĩ karĩkũ nĩ ta delete for me no rĩu delete ĩno for me rĩ nĩ ĩreka atĩ automatically to nginya ũririkane gũtharia no kaigua gĩtuĩka atĩrĩrĩ baba Ochora na baba Gloria rĩ no arikana ũrĩa gwathire na ikomo ndararikana ũrĩa baba Gloria kwarĩ kamĩtĩ ya mathiko andũ magĩcanga mbia cia family baba Gloria rĩ angeroragĩra tũthenema tũtũ twa waganu agĩtũma pornography rĩu rĩ akĩhihinya send gagĩthiĩ gĩkundi-inĩ gagĩthiĩ group-inĩ ĩrĩkũ mbica cia waganu igĩthiĩ handũ hararutwo mbia cia mathiko rĩu rĩ andũ arĩa marĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo rĩ menyitaga ũũ ithe wa Gloria gũconoka mũno ona ndiĩka rĩu nĩ baba Gloria tukĩenda gũkũriũkĩria gathĩna kau tondũ nĩ gathĩna kagia gatĩngĩ rĩu baba Gloria korwo nĩ hĩndĩ ĩyo rĩ ka message gaka gake rĩ after 24 hours nĩ kangĩathire no nĩ kakĩonwo already nĩ konirwo ona wona rĩ nĩ kĩndũ kĩũru nĩ atĩ kanyamũ kau gatũraga hau haya good rĩu after 24 hours rĩu atĩrĩrĩ kaũndũ gaka nĩ gegũteithĩrĩria andũ arĩa makoragwo magĩtũmanĩra message cia waganu tondũ ũngĩcikinyĩra atĩ mũndũ angĩona message yaku thimũ-inĩ yaku ya WhatsApp angĩmĩoya physically
nona undu rĩu ngeta kuona message ya mundu ya waganu ya thimo-inĩ kana itekwenda guoyonwo no oire thimo yaku na akorwo na password niguo nigetha akore message yo no mathaa 24 mathira message yo ndirioneka niguigwita wauga ati itharia ni cigwika atia ndona handikitwo atiriri thoma the last paragraph agondra henania ninye they claim yes how that more people might cheat on their partners and easily cover their others are concerned that 25 perpetrators will lure children into child abuse through the app. No mage ukinyirika no igua aya riu andu nimekuhota mundu othe wenda kuhenania riu rihuthagira WhatsApp ginya kuhura tondu kindu giothe ni kiri disappear after 24 hours no gukira gwikira kiria haya tathikiria page 4 hanini no manye madhani page 4 ni getha mwarie na mundu gutwo Jonyo tukuma kule county ya Murang'a ni ndiramuona nego kusithini wa studio page 4 rauga atia page 4 rauga atiriri head teachers ni maracamanitie na marera minister teria githurano kigeranio na tuhinge thukuru tene arimo tondu riri umenye turaheire ciana ici midterm no na ciacoka thukuru no iracinwo anyita meaning they na solve problem ira menayo nina kigerio postpone teria kigeranio na tuhinge na twambe tutige gweterera ati ginya tutigetie thiku igire niguo Christmas turoka Christmas ati niguo ciana ikainuka ona gwakwa gwikio tiki Kamau tondu riri mweri twendithiri andu gutravel na 24 it will be very chaotic ona turavo magithiko makiinuka thukuru wa itukire ndungithoma thukuru yaku ukionete ciana mundu wa mbura agitwo na uko 10 akainuka atia na nona urego kwa gwikuru hindi ya traveling hindi ya mathiguko no ginya andu matravel mwana etekira ra thukuru okay ndoria amathia urikirwo gire mwana waku mwana wa mugira ri no ginya coka mungwa thabari ngeni ugwika atia what will you do ndoria atiriri no ti andu othe mena ciana cukuru njoroge ti andu othe no hindi ya thukuru ri tonona Friday ri ngiroka ni wakona graduation ya University of Nairobi tiuthe tuka graduate no thina tukagieka guku ni traffic aiko ndigekwo virtual kogo hingi kwina kaundu ta kauri ni ka affect andu angi na njira ingi but ndaiga ati gutigekwo ati no mahindimasa marauga atiriri teria kana cerithiria kigeranio matieka kigeranio tha ici na mainuke tene nigetha tunani na mathina ma mekuo nigetha tension icio cithukuru ithire gutiri undu uracenjio gutiri undu gucenjio guguikara uguo kuri cukuru kahingore kweritwo gutiri undu uracenjio undu ngi ndona na tutigutia tugithie hori ni ati wa muira mundu mwe muira orenda gwa testify against gicero wake no kana wakiri uria witagwo gicero wikuria ICC ri ona kana aragire go testify riu ningi riu ni kuna ciro cio tuthite na tororete kuharagana ngireke tukinye hau yes ona tukane hau male toige no mathani marega cihutie tu kidogo ndeto cia itura ritagwo riri kare dodo page 26 no tuhutie hanini tutigotanya Kadodo village near River Maragua kule Murang'a Kadodo area was considered dangerous as criminal gangs who terrorized the neighboring areas of Mombi and Vidhuramji kuruko tena kwekania na mikora Kadodo no riu thaici ni utonga mutheri mucaini okire Njoroge akigura shamba yari hau kware ndamiona akigura agurire ta ruhiu rutuiku agicoka agikana macini ino ndikabica ni kirasha ya kurenga mahiga o muthenya rori iria ciukaga ha kugura mahiga ta maya ma macini ni makiria ma rori 30 na anake akundu guku ni monire wirani rori imwe kubokera mahiga ni mbia cigana ni cingi 700 ati mwanake agithie ku atinde ku muthenya na inakagia ngiri na 200 ngiri na 200 na kuoneka ni kuo mikora ehithaga kuhura andu Mombi ku Murang'a riu mucaini okire akigura riu atamaga mahiga o muthenya rori makiria ma 30 ciumaga Meru na Nyuki Nyeri na Embu guka kugura mahiga tutionete utonga ucio ithu tuonaga giko no mucaini okire akiona utonga no ithu tuonaga kiu ni giko ni kuria ati mikora ehithaga mucaini umire ucaina agiuka akirora hau akiona he mahiga agithie giukana macini ai athukumaga mbeca itahana mbeca na nake itu mundu akainuka na 200 no ithu tuonaga ki mikora na waganu no uyu umire kwa China agiuka guku akiona utonga tiga na ni mathari ningi akuherogana ro mutimia etoke munto mutimia mukuru wa miaka igana ria 3 103 years aramirwo mbeca iria cihenagwo cia andu akuru tondu record ironania ni akuire
Nani ta record cia thirikari na ni atiriri ati Kemunto ni akuire. Maundu maria tuona bururi-ini wa Kenya tumuonaga guku ndiona ndigũciana tumuone ku Tanzania MCA Aembu marathie. Ni thaa ria thaa igire tukona mundu tiga kama guthekerera. Ithaa ria thaa igire tukona Peter Kamau kana Kamau wa Dhahabu Land na rika no gukorwo ari umemerekia murihire ni tugukorwo nake ithaa ria thaa igire. Ithaa riri ria gutware mwe kumwe nginya kure mwena wa county ya the county ita county ya Murang'a mucemanie na Njũnyũtũ na Kamau wa Kang'ethe makerie uhoro wĩgiĩ ũteti. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama